we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie muthenya wa muthi tukwaria uhoro wa mental wellness kana ugima mwega wa meciria na nitwiritwo maita maingi ati ugima wega wa meciria we bata muno hari muturire wa mundu tondu meciria no matume ona mwiri uyu ungi wothe urware na twanerwo maita maingi muno uhoro wa psychosomatic disorders no muthenya wa muthi twenda kumenya atiriri ugima wa meciria ri wambagiriria ha mundu nigetha amenye ndari na ugima mwega wa meciria ri wagirirwo ni kurora maundu mariku na hindi ria waigua totari na ugima mwega wa meciria ri wagirirwo ni kuoya makinya mariku tondu andu ari ingi maita maria maingi hari kiugo andu mahuthagira muno ni ndaigua ndina stress kaini mandaigua ta ndina depression no urauga ciugo utaramenya uria iramaanisha koguo nigetha tumenye atiriri hindi ria uraigua ugima waku wa meciria ti mwega muno ri wagirirwo ni guthie ku ni ndagitari uriku ni maundu mariku ni makinya mariku aria makurigiceirie magirirwo ni kumenya ati mundu uyu ndari na ugima mwega wa meciria iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thini wa studio turi na Rose Gikandi ni clinical psychologist Equity Afya Nyeri na Karatina na turi na Joseph Mwangi nake ni mutarani na ni mwarimu JKUAT na ageni aria twi na thini wa studio muriega turiega reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi nyambiririe nawe Madam Rose Gikandi weta mutarani tutaririe atiriri uyu tuga ugima mwega wa mwiriri ni kuga atia ni twacokia ngatho muno kuri Equity Bank ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ kumurehera tabarira ya muthenya wa umuthi tunyitireirwo ni Equity Bank koguo ni tuga ni thengio muno Equity Bank Rose yes ugima mwega wa meciria ni kuga atia ugima wa meciria ni kumaanisha atiriri andu aria uraikarania nao atia maundu maria ureciria maundu mariku na ningi uraigua atia we mwenyewe na riria wena maundu maritu urahetukira ri ureka atia nigetha uhote kupambana namo yes Mwangi ni njone hari kaundu kwenda kuongerera ngwiciria ngwenda kuongerera uguo ndagitari auga ati ugima mwega wa meciria ni riria uri uraigua utari na mathingithio mothe mwiri waku uyu mwiri physical ni nduri na handu haragutura ugima mwega wa meciria niguo urehaga kuiguana gwaku na andu aria angi muikaranirie waku na andu aria angi ugima waku mwega wa meciria niguo utumaga nginya mundu agatua matua nginya ma witikio tondu niguo tuhana githungu it is wellness mental wellness is emotional is social is spiritual it is also very important kugeria kurora na njireo koguo ugima mwega wa meciria ni hindi iria urahota gwika maundu maku na njira iria kinyanire na tugaga atiriri your mental health is your wealth ati ugima waku wa meciria ni utonga waku ni tondu Njeri o ithuothe twi haha mundu angikorwo mwiciririe wake utari mukinyaniru gutiri undu ungihota gutiri gaturumo ka wira gutiri kothi gutiri undu ungihota gwika atia kana atia uteno ugima waku ugima wa meciria maku utari mukinyaniru. Thengio muno Joseph Mwangi njoke kuria genera tuna thini wa studio nyambe njurie atiriri thini wa bururi uyu witu wa Kenya ri ni tukoragwo turongoreirie uhoro wa ugima mwega wa meciria kuringana na kuria o mundu aumite ni muonaga ta yukagia uhoro uyu wa ugima mwega wa meciria amarita njetawa mwendwa kuma Miru na kuringana na society ratu no tha ici antu baba ingi bati kwenda gwitikira ibajitwe no tuonaga tuthuganagia mutura wajitwe maybe meciria ja mutwe ni mutura mambi ukoja maratasi njirene kana gete ciaraire lakini basically 90% of the people wewe wengi barabonde ibajitwe lakini bati kwenda kuciumiria na baomba ushauri kwa daktari kana beta kuona thina wa inere so ndenda kuria daktari atiri ni atatomba kumenya kana kwathura na mutura wajitwe no turotora twinde twisawa lakini tutisawa thengio muno Njeri no njitikirie nyongerere kindu kiu woria maundu macio mari ungirora thiini wa thi uthuthuria uria wikitwo ni WHO marauga ati thiini wa miaka 10 mihituku thi yothe
10.3% kwina increase ya mathina ma mirimu ya meciria. Kuri uthuthuria ungi urekirwo Kenya gatagati-ini ga ciana urekirwo ni andu metagwo Kenya National Adolescent Mental Health Survey ya 2022 irekirwo thiini wa county 14 thiini wa Kenya. Neronanagia ciana iria cioririo ciuria hamwe na ikari aria maikaranagia nacio ama kana areri acio. Ciana icio cironanagia ati ciana na ni between the age of 10 na 17 ati ciana 44.3% in the last 12 months ni makoretwo thiini wa mwaka umwe muhituku ni makoretwo mena thina wa meciria. Ucio ni uthuthuria wi bururi eno witu. Umuthi ungithio Google data yo ya Kenya National Adolescent Mental Health Survey ni ugukora ireketwo ni John Hopkins University manyitanire na Ministry ya Health guku Kenya. Koguo jerie maundu macio mekuo. WHO igatwira atiriri andu aria mathiaga kuona ndagitari o muthenya andu 25% riu koguo andu 25 hari igana andu acio mena ki mena thina wa meciria. Andu aria makomete thibitari arwaru aria makomete thibitari thiini wa 40% gicunje kia 40 hari igana andu acio mundu ni arasafa kuma one mental illness to the other. Kenya naguo Ministry ya Health iratwiririe atiriri umwe gatagati-ini ka akenya ana umwe gatagati-ini ka akenya na kana ena thina wake wa meciria wa murimu umwe iria ndagitari ni agututariria. Turacoka oho 2019 twari na data ya World Health Organization ya depression maugaga atiriri 15 ayuthi aria me gatagati-ini ka miaka 15 na 29 1.9 million Kenyan youth between the age of 15 to 29 they are suffering from depression. Riu ungirora jerie no kione ti undu wa kuigirira na no tucokerie Inoro na Equity ni kunyitanira nigetha tuone tuguthathara undu uyu tungiweheria tungihota kunyihanyihia na njira iriku. Thengio muno Joseph Mwangi. Reke twambe tutithie hanini getha twacokereria tumenye atiriri uhoro uyu turauga uhoro wa ugima mwega wa mwiri ri niki gitunyukithagia mundu ugima mwega wa meciria ni maundu mariku mau mundu ekaga hihi no uko ni maundu wikaga utoe kana uwe matumaga ugima waku wa meciria uthuke thutha kaida gatari kuraithi.